One, it's about honesty. When you are honesty, even Mungu mwenyewe anaweza kubariki na you will be successful in life. Very good. Makofi. Thank you. Na muthuri leo na ukinyokia hau na ugatisha ndo kamera, mimi naitwa hivi, kwetu ni ile village gani pale, yule ndiye mama yangu hivyo. Good morning. Grade 7 Oza. Tunaendelea tunapeleka la masomo sasa. Asali morega. Morega lege. Mimi nimesoma ya kwamba sasa mimi nilisema nataka kuwa pilot. Na nikifikisha miaka 18 niseme hey aga DJ nikemwega. Sasa hapa nilisema hapo DJ dia mzuri, hapo ndipo nilibreak my dream. Hiyo dream yangu hadi Mungu alikuwa amenipangia nikuwe pilot. Hiyo pilot nikienda huko college niambiwa inalipishwa kama 150,000. Mzazi wangu aniambie siwezi kukulipia hiyo. Na mimi niseme mama ndogo ya Roni odehagera kahala. Ya pili ni kuwa truthful. Sasa ukiambia mama yako achukue loan, unamwambia ati nitakulipia baadaye. Ukimwambia utamlipia ukose kazi. Uende huko, ukienda huko State House unaambiwa huko hatuhitaji watu wengine tushatosha. Sasa hiyo loan uliambia mama yako utamlipia pole pole. Sasa utamlipia na nini? Ukienda nyumbani unasema, "Eh mama, abo hostel na nini? Tuondoane." Loan uliambia mama yako utamlipia. Sasa ukienda tena urudi huko State House tena waambiwe, sasa wewe umekuja mara ya pili na hatukutaki, wewe ukae mtu mzuri, unaweza enda hivyo uibe ndege auende. Sasa mwenye amekwambia hivyo, na unajua wewe si mtu truth hivyo, hadi mama yako akuamini hivyo, akikwambia uende ukatafutia ng'ombe majani anasema, "Hey mama, leo sioni ama nitafanya kazi, acha nilalale kidogo, saa 10 ikifika nitaendea majani." Hiyo saa 10 ikifika unasema, "Mama ndihorete uniform." Haya, ya mwisho sasa. Sasa ingine ni kupenda watu. Sasa kwa wewe ni anamewa kila mtu duniani, utasaidika na nini? Haya, ya mwisho kabisa. To be responsible. Sasa nani anakwambia ukiwa responsible ni lazima ukuwe hadi kindness na truthful na obedience. Sasa ukiambiwa na mwalimu, "Samuel, kuja ufunge hii dirisha au kufunga?" Unasema, "Tisha ngoja kidogo niende msalani na kuja." Au unabeba bagi yako unachomoka. Makofi. Corona tarehe wa sita. Ndio wa sita.
nĩ wacinda etagwo atĩa atĩ mwana nũ ũka Samuel Ũyũ nĩ comedian Mũheci. na harĩ ũndũ ũmwe ona arĩa angĩ nĩ meka wega na nĩ ngũmahe kĩheo no harĩ ũndũ ũmwe tũngĩbundithia na mwanake ũyũ ndũkamemorize nĩwanyita ndũkamemorize ũngĩthiĩ gũthomithio gũtwarithia ngari ndũkamemorize understand ũhoro ũcio ũyũ nĩoneka anyitire ona ndanacokera ciugo iria ngugaga we atũtarĩria ũrĩa anyitire na nĩguo tũkwendaga kana nĩ atĩa nona no maruta wĩra mwega koguo Samuel to nĩwe wacinda rĩ na aya angĩ no mageria wega rĩ Samuel tũkũmũ aya ambio manengere mũndũ ngiri na all of you wacha niwaambie you have done very well si ati amewashinda sana you have done very well all of you o mũndũ ahũrĩrwo rũhĩa gĩikara thĩ na ngiri rĩu ndũngĩrĩra mũndũ kĩndũ ũcokie ũrenge mũcara na githĩ mũtiaikia kura na Samuel nĩwe wacinda o ũrĩa tũkwĩranĩte tũtingĩrengarenga Samuel ainũka na 5,000 na ũrĩa gwaikara rĩ we etherwo gatĩ hakuhĩ na arutani haha ĩ mũciari waku egũkũ kana yua guardian mũnengere maikio na amwĩte ũguo ũnenda ũka wĩ wakaigana kwanyu maũndũ maya makwaria webundithirie gũtoo nĩ ũroneka ti hĩndĩ wambĩrĩria thikĩrĩria mohoro ĩ tiguaga andũ makĩrwo ndũkarie na guoya warie na ũrũme andũ getigĩre mũndũ ũrĩa ũgwĩka ũru mwĩrĩ onawe nĩ ũĩ gũikia ngundi aya rĩu mwĩbangei na mũmenye nũ ũgũkua mbeca icio thiĩ mũgĩciraga mũmenye nĩ atĩa gũgũthiĩ ndigũkwĩra nĩ atĩa ũgwĩka no nĩ mũgwetherwo gĩtĩ haha mũikare nĩguo asante sana na mũciari wake ranjĩra nĩ akũnjĩrĩte nĩ ainaga koguo ndona mwanake nĩ agaya onake ndaretigio ũguo aciari ona mũthenya ona mũcemanio ngĩthirĩra haha maũndũ marĩa tũgũkĩte gwĩka nĩ marĩka gĩtiguo tondũ macio nĩmo mena bata gũkĩra maya maitũ na koguo ngũoya ndagĩka nini mũno harĩ marĩa matigara na wa mbere biũ haya tutulie kidogo sasa tũkire gũkũ nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ ũmũthĩ wa mbere nĩ kũrugũria bara ĩno ya Ndikwe gũthiĩ nginya Kĩria barabara ĩno twambĩrĩirie ngĩthiĩ ngĩmĩrugũrĩrie kĩanjia gwakwo harĩa Maragi harĩa njĩra ithano no tũkĩona mwena wa Ndikwe tũgoka gũcokia ngatho ti kwambĩrĩria wĩra bara ĩno ĩkĩrĩka kuma harĩa Maragi ĩgĩthiĩ njĩra ithano ĩgĩthiĩ nginya Kamwembe-inĩ ĩgĩcoka the same contractor nĩwe wokire kuma haha Ndikwe gũthiĩ nginya Kĩria ũhoro wa ma nĩ ũyũ ndithiĩte handũ ona hamwe thĩinĩ wa Kenya ĩrĩa ngiuga Aruro constituency ĩ matũũra-inĩ ĩna bara njega gũkĩra ĩno ya Kĩria Ndikwe na manĩtwo ma warora nĩ drainage ya bara ĩyo mwanake ũcio nĩ angenia mũno nginya hakuhĩ nditwo nĩ matangũcia nĩ ngũrĩa kanyama hwaĩ-inĩ barabara ĩyo mũngĩrora quality ya rami okay hau aya ketwambe tũrĩkie mũnene so barabara ĩno ya kuma Ndikwe gĩthiĩ Kĩria mũngĩrora quality ya wakiri ũcio aya no twambĩrĩrie no tũthiĩ na mbere nĩ kabũri ndona menako hau no twambe tũthiĩ na mbere mũngĩrora quality ya bara ĩyo tondũ no yo ĩ mũrĩmo ũrĩa is the same
wakorwo nĩ drainage quality ya rami nĩ bara ĩgũtũcabu kahinda karaihu mũno. Wakĩra wa bara ũyũ kana mĩtaratara ndambĩrĩirie o ndĩo tamu yakwa ya mbere harĩ program ya gwaka bara yetagwo annuity program. Tũkĩohithania waya ciothe hĩndĩ ĩyo, contractor tondũ nĩ ahetwo kũndũ kũngĩ akĩambĩrĩria na kũu, na ndaingĩra tamu ĩno yake nĩ arokire rĩu gũtiriha wĩra ũrĩa main wa gwaka, no mĩtaratara ĩrĩa twambĩrĩirie mbere twambĩrĩirie mĩaka mĩingĩ before 2022. Kaũndũ kangĩ ga kerĩ karĩa gatũrehe ũmũthĩ nĩ thukuru ũyũ wa Ndikwe Primary. Ndikwe Primary rĩu no ngĩrora wĩ mũciari nĩ ũrona mwana waku nĩ arathomera handũ araheo gĩtĩo, na maũndũ maya tũtireka wĩ mwago, tũremeka nĩguo mwana akorwo hingo ciothe arora kũrĩa arathomera meciria make nĩ maracenjia ma kũrĩa angĩenda gũgaikara mĩaka mĩnini mũno egũka arĩkia mathomo, na bado kũmuongerera confidence atĩ agĩkorwo arathomera the best place onake no atuĩke the best. Na maũndũ maya mothe tũreka to Ndikwe, wakorwo nĩ Tairo nĩ twĩkĩrĩte the whole of Billy ward na the whole of Mugoiri ward na ward ciothe cia Kĩharũ. Ndikwe kwĩna Tairo tũikuo twambĩrĩirie, wathiĩ Ngarũ ciĩkuo, harĩa Mũcũngũca, wathiĩ kũrĩa Kĩangoci Gacarũ, wathiĩ Gaitega, Mamumbu, ona warũga mũrĩmo ũrĩa kũndũ ta Kĩawambeu nĩ kũrĩ Tairo, Gatherũ, ona Maragi. Thukuru ciothe cia Kĩharũ nĩ twĩkĩrĩte Tairo. Kambũrũ nĩ twambĩrĩirie na thukuru kĩndũ 30 something, ya mbere ĩrĩ Ndikwe Primary na ingĩ ona Kari ĩrĩ o haha rũgongo ĩna Tairo, ĩna Kabros na ingĩ nyingĩ. Harĩ o gĩthomo-inĩ twĩna Kĩharũ masomo bora ĩrĩa thĩinĩ wa day school citũ ciothe, mwana wothe wĩ day school ya Kĩharũ othe nĩ kĩndũ 10,000 na kĩndũ hau around 10,000. Ciana icio kana arutwo acio mũciari arĩhagĩra o mwana ngiri o ĩmwe per term, na tũkĩaria na arutani tene twĩragwo bithi nĩ yagwa, no mwena wa meyandĩkithia ũkĩyongerera, ũgakoranga kwĩyandĩkithia kĩ agakĩ. Twaririe nao tũkiuga waruta ngiri gũtirĩ kĩndũ kĩrĩa yandĩkithio, nĩguo tũnine mbeca iria mũciari araruta mũhuko wake. Na harĩ mbeca icio mwana arĩaga thukuru na akarĩa Monday nginya Saturday, arĩa magũthiĩ thukuru Saturday, na mũico wa mweri Friday ya mũico wa mweri tũmakandagĩra cabaci ranji makanyorokia gĩthomo ũrĩa kwagĩrĩire. Na tũrĩ o mũtaratara-inĩ ũcio nĩ tũgũrĩte television books, tarĩu twĩna imwe cia mirioni 10 igũkorwo igĩthiĩ thĩinĩ wa day school citũ, tondũ Mheshimiwa Rũirũ athomeire day school haha Mũcũngũca, anyitire A-, rĩu nĩ architect na nĩ MCA. Nĩ kuonania andũ aingĩ ona tũthiaga day schools ũkoraga mũndũ ũcio nĩ ahĩtũkĩte nĩ mũhuko ũtahotithirie mũciari kũmũtwara harĩa etĩtwo.